Thutha wa njanjo ya COVID-19 gukinya bũrũri-inĩ kiumia kĩhĩtũku, rĩu nĩyambĩtie kũheanwo thĩinĩ wa kaunti, mĩhang'o ĩrĩa kwambĩrĩria na arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrana na COVID-19. Kaunti ya Taita Taveta yamũkĩrĩte njanjo 1,500 iria ciambĩrĩirie kũheanĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Moi, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ Gavana Granton Samboja. Kaunti yetu pia imepata dozi ya chanjo na kama tulivyofahamishwa ni 1,500. Ukiangalia idadi ya maafisa wetu wa afya ni zaidi ya 3,000. Aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ na abitha borithi nĩo maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra njanjo ĩno. Nayo kaunti ya Kiambu yamũkĩrĩte njanjo 13,500 kũrĩa 6,000 cikũheo aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ arĩa nĩ hamwe na mandagĩtarĩ, atungati arwaru gatagatĩ-inĩ kangĩ. Na andũ aitũ a wĩra aingĩ nĩ merutĩire gũka kũheo njanjo ĩno. Ĩkwamba kũheo aruti a wĩra a thibitarĩ peke yake, arĩa me thĩinĩ wa thibitarĩ cia public na arĩa me mwena wa private na faith based. Kuma hau nĩguo tũkũheo guideline ingĩ. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Patrick Nyaga nĩwe uma wa mbere kwamũkĩra njanjo ĩno thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5. Serious war when it comes to COVID and doctors. We are always on the front line. I have been tested for COVID more than 10 times for reasons that every time you get exposed to someone you need to be tested. Na kwa kaunti ya Naikuru, njanjo ĩno ĩheanĩirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru, ona kwa aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ marĩa mbere gũthecwo, kũrĩa motungata maya magũcoka matwarwo thibitarĩ-inĩ iria ingĩ cirĩ matũũra-inĩ. Rĩrĩa na gũkũ thibitarĩ ĩno nene ya Provincial General Hospital, tondũ nĩkuo gũkoragwo na ũingĩ wa andũ. Twarĩkia haha, ĩrĩa ĩngĩcokete nĩ Naivasha na Girigiri na Moro. Kwoguo nĩ ũndũ ti ũndũ gwĩkĩka na thikũ ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ ũndũ tũgũthiĩ tũgĩthiaga na thĩ nginya tũkinye nginya dispensary iria nini. Mĩhang'o ĩno nĩ thiĩre na mbere kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Machakos, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũgĩa na wetereri njanjo ici nĩ ikũmakinyĩra arĩa maigĩtwo mbere marĩkia kũheo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo, Kenyugo, Mwaũra. I'm done. Ndarĩ ndwangĩka.